Thokorwo ukigunwo aniguo mambiriirie kurwa na ite rondo mwe magaikagia chupa. Kana bunge tarenda gutia sheria na turenda kuga umuthi nimekwendaga kuruta leader of minority kuhitukira njira citari cia gisheria, na sisi tunataka kuambia lazima wafuate sheria na no tuhote guikara u ginya thi thire. Lazima sheria ifuate. Nimepigia ofisi ya ODM Nairobi, hawana hata habari ya kwamba kuna vitu kama hizo inaendelea, na ndipo tukiongea kuna communication inaendelea kwa office of ODM Nairobi kujua ya kwamba nini inafanyika, na ndipo tukasema kama members wa county assembly wa Laikipia, impunity haiwezi endelea hapa. Si mara ya kwanza, si mara ya pili, ni mara ya tatu. Tumenyamaza for a very long time. Enough is enough and we'll stand firm tuhakikisha kwamba sheria imefuata. Umuthi juge ni twamba twaconoka muno tuhana nyumba ya iciriro ya Laikipia ati kuona speaker re witu tuthurite numo wa mbere wa kuna matho maria tuthondekaga ati ni guikara thi na andu eri kana atatu aria mariguithania nake aria marakararania nake ariganirwe ithui twi mugambo wa muingi ndugamite haha ndari horo wa Laikipia ngari horo wa Nanyuki ward ati tondu ni mamenanira na kuu micii agoka haha uguo akenda kuruta minority leader oria turamenya ni ati ni makinya ate ndari na bata na minority leader nituramenya makinya make ni arageretie kuruta chief whip kurarema ni arageretie gucenjia house business kurarema ni arageretie kuduta kurarema ni undu wa siasa cia 2027. Tunaunga mkono serikali ya Mheshimiwa Joshua Irungu, tunaunga mkono clerk wa County Assembly of Laikipia, yule mtu ambaye amnatuletea chinda, sijui ni kuelewa, sijui ni kisilani, sijui ni mambo yake ya kibinafsi anataka kuleta hapa, ni Speaker Nambala, na huyu Speaker Nambala vile anataka kufanya hata faulu hapa. Icio cia bara tuthie na mbere nake President William Ruto ni ateterithitie ati ni aranyita mbaru thirikari cia matura igana kwa igana, na ningi ateterithitie o giikaro-ini kia magavana gia thiko ya keri oro undu umwe na mucemanio wa atongoria honge citiganite na thirikari. President Ruto augite ati ona akorwo kuri na mageca matiganite na ngucanio gatagati ka honge citiganite ni atikirite kurutithania wira na thirikari cia county. Riri tirita ria mbere President William Ruto kwanirira weheani wake hari kunyitirira thirikari cia matura, akiuga gukorwo ho kwa ngurani cia kiuteti gutiagirire gutorwo ta thirikari nene ena itanya ria kuhotomia thirikari cia matura. When you see devolution, do not see Governor Waiguru, don't see Governor Ahmed or Governor Sang. We are just holding office temporarily. See the reason why devolution was actually established. You should never have any doubt as to our support for devolution. With all the, pull and push, which politics is all about, we must never mistake those kind of things as any part of government trying to claw back or to work against the next level of government. Thiko ya keri ya mucemanio wa atongoria ikiru-ini itiganite thirikari-ini mwena wa Naivasha, mutongoria wa bururi ni oretie ministry itiganite cietikire kurutithania wira na thirikari cia county, agetikira gukorwo matakinyanirie maundu mamwe ni kwaga gukuruhania thirikari ici. We haven't made a lot of success in some areas because we have ignored counties. We have ignored working with counties. I wanted ministers here and their principal secretaries to understand that the counties are our partners. They are not our competitors. Gukiri uguo mwikariri gite wa kaji ya magavana Anne Waiguru nekitie ritana kuri ma ministeri amarenda kwararamia mihaka ya mawira mao matige kuigirira mirutire ya wira thiini wa county. Resist the temptation to claw back. It can never augur positively on this government. Let it not be that this government is the one that clawed back. And we have worked very hard to restrain from having fights publicly. But if
we are going to hire officers that can be done, to do work that is done by county officials, there will be a clash. Na rĩrĩ kũronekana ta kwĩna mwĩhoko wa ũtonga wa bũrũri kwarahuka thutha wa ciringi kwambia kwambatĩra ikiringithanio na ndora. Ruto augĩte no nginya thirikari ĩke ũrĩa wothe kwahoteka gũtigĩrĩra ũtonga wa bũrũri ndũnaharagana nginya gĩkĩro ta gĩkĩ rĩngĩ. Minista wa kĩgĩna Njũgũna Ndung'u akiuga ica-inĩ ikuhĩ ngarama ya mũtũrĩre nĩ kwambia gũikũrũka. So recovery is starting. That recovery is premised on the policies that the government has taken. That recovery is going to create a very strong momentum. We must reorganize ourselves so that we always know that there is no perception that will be created that Kenya is in danger. Because when you create that perception, you fuel a lot of speculation. And you end up with a kind of situation where we ended up with the dollar going all the way to 160. Kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre hamwe na kũgathĩkwo kwa magoti matiganĩte nĩ mamwe ma marĩa macũngĩrĩirie amwe a Kenya kwaga mwĩhoko na thirikari ya Kenya Kwanza. No kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya kĩgĩna Chris Kipto, mateta maya maraumana na wagi wa ũmenyo wa kũigana wĩgiĩ ũrĩhi wa magoti. And I think, Your Excellency, it's more about education and awareness. I think we seem to have lost this story around taxation, where people are saying we are overtaxed. I don't think myself we are, especially if you do comparison with other countries. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Haya tũgĩthiĩ na mbere tũthiĩ nginya kũrĩa Kĩrĩnyaga kũrĩa thirikari ya Kĩrĩnyaga rĩu nĩ yambĩrĩirie mũtaratara na mĩhang'o ya gũthũrima werũ irabu iria cirĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Kĩrĩnyaga na nĩgetha makorwo makĩheo marũa ma kwendia njohi. Ningĩ nĩ matabanĩtie gĩikaro na arĩa mendagia njohi na arĩa mendagĩria irabu njohi cia Kĩrĩnyaga. Kahinda-inĩ kau mũtumia ũrĩa ũranyitĩtwo mwena wa Ngomongo nĩ ũndũ wa kwendia njohi thumu nĩ arekereirio na bodi ya ciringi 30,000. Thikũ cigana ũna thutha wa gavana wa kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ Waigũrũ gwathana irabu ciothe ihingwo, rĩu mĩhang'o ya gũthũrima na irabu kaunti-inĩ ĩno nĩ yambĩrĩirie ũmũthĩ, kũrĩa ĩgũtwarithio na mbere nĩ maabitha kaunti hamwe na anyiti itemi angĩ. Kũringana na minista wa mbeũ njĩthĩ na mathako thirikari-inĩ ya kaunti ya Kĩrĩnyaga Dennis Musimi nĩ macereire irabu icigo-inĩ itiganĩte cia kaunti ya Kĩrĩnyaga kũrĩa marathũrima kana ene marĩ na maratathi marĩa marabataranagia nĩguo maheo marũa. Ũmũthĩ kĩroko nĩ twambĩrĩirie exercise ya kũveti mbaa ciothe cia Kĩrĩnyaga na thaa ici twĩ Kĩrĩnyaga Central thĩinĩ wa wondi ya Kĩrũgũya na mũngĩcũthia thutha bena mbaa ya thutha witũ ĩretwa Inoi Bistro nĩ twaingĩra kũu nĩ twamĩka vetting na nĩ tuona mwene kĩrabu na applyire application ya 2024. Ihinda-inĩ rĩu nĩ matabanĩtie mũcemanio na arĩa mendagia njohi kũrĩ ene irabu distributors. Mũcemanio nĩ ũgũtongoragio nĩ County Commissioner Hussein Al-Hassan nĩguo kwarĩrĩria ũrĩa mekũrana na wendia wa njohi itakinyanĩire ikĩro. We had a session with all distributors, those who distribute liquor here in Kĩrĩnyaga County. We have taken them through a vetting process to confirm whether they are genuine distributors or fake distributors or licensed distributors or legal distributors. Alason augĩte marĩkoragwo makĩrora marũa marĩa marendia njohi na iganda iria mararuta na kana nĩ mahetwo marũa nĩ iganda ici. We also go further and establish the source of the product. Where is the source of the product they are distributing here? If they are getting from a manufacturer in Nairobi, we have to get a letter from that manufacturer that he has appointed so and so as an agent of distributor. Mwena-inĩ wa wendia ya njohi matongoretio nĩ Onesmus Muturi maugĩte thĩna mũnene ũkoretwo arĩ andũ angĩ kwendia njohi mekĩrĩte cuba-inĩ ciao na nĩ njohi iria itakinyanĩire ikĩro makĩranĩra kũnyitanĩra na thirikari kũhũrana na tũrĩa nĩ mĩaya. Andũ aya nĩ marathiĩ makarogota cuba citũ magathiĩ na matiratira makĩruta rĩbũ marathiĩ magekĩra ngunĩko magathiĩ makaruga na makendia na thirikari nĩ tũgũteithania na nĩ twarĩkanĩra ũrĩa tũgũteithania na ũrĩa tũgũthiĩ tũkĩroraga wĩra ũcio nĩgetha
to save andũ aitũ. Ihinda-inĩ rĩu Josephine Kariuko Muchira mũtumia ũrĩa ũraikirio ngono mũthĩ wa ira mwena wa Ngomongo arĩ na njohi nĩ akinyirio igoti-inĩ rĩa Kĩrũgũya mbere ya mũcirithania Grace Kĩrũgũmi na gũcoka kũrekererio na mbeca baribari ciringi 30,000 kana bodi ya ciringi 50,000 kana kĩndũ kĩa mũigana wa mbeca ici. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Inaina wa Kĩarie. Riboti ĩyo Inaina wa Kĩarie nĩyo gũtũtwara thĩinĩ wa kahinda ga gũikĩrio ro hanini no nĩ gũcokereria thutha wa ndagĩka ĩtarĩ kũnene no kwa ndagĩka ĩno twambe tũthiĩ kũrĩa Marigiti. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. If you want to be free and live like a child again, why stress about germs? If you must worry, then worry about winning. Why worry about germs? When you come home, bring tales and stories. Why bringing germs? Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. This February, tunakupenda daily on Star Times, where you make me the happiest man on earth. We're serving you hot drama and steamy romance from the best telenovela makers. Captivating Thai dramas My Forever Sunshine and My Name is Rhea. Intriguing Indian dramas Divya Drishti and My New Mother-in-Law. Passionate Filipino dramas A Family Affair and Crocodile Whisperer. Catch up on your local dose of drama on Pink Ladies. Will you marry me? Please marry me. She says, yes! Yes! And the unmissable dating reality show, Hello Mr. Right. Me, of course, napenda kijana. I like you, bro. Renew your subscription today. Star Times. Enjoy digital life. Ria kuya ikinya wigire kanyamu wige stress the nirio riri ndeto mwaki ire haha Reu no ihotanire kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagika eno ni undu muhuthu muno uraigira M-Pesa ugekira paybill number 155571 account ugekira Kameme nayo amount ne shilingi 50 uthie nginya ngiri imwe tumuloto marakwira ndukamairirie niamu ino niyo njira huthu kwihotanira kuma 10,000 nginyagia 300,000 muthako uyu ni muhitukire BCLB na ndutekerete guthako ni mundu wa thio maka 18. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro matũũra-inĩ tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa twĩ namo. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kamĩtĩ ya kwandĩka arutani gũkũ bũrũri-inĩ ya TSC nĩ yanĩrĩire atĩ arutani arĩa othe marenda gũthamio kuma thukuru-inĩ cia mũthingi na matwarwo magathomithie thukuru-inĩ cia JSS rĩu no mabatiĩ gũkorwo magĩikia mahoya mao mbere ya tarĩki 18 mweri ũyũ tũkĩte wa gatatũ. Mokĩte rĩrĩ namo mateta meyumĩrĩtie kũrĩa kamĩtĩ nayo kana ya arutani ya nati mathiĩte na mbere na kwerethera kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ gĩthomo atĩ arimũ arĩa mathire JSS matirenda gũthiĩ na mbere na gũthomithia thukuru-inĩ icio, marenda macokio thukuru-inĩ cia mũthingi.
Niguo kunyihia thina wa namba ya arutani thukuru-ini cia JSS, TSC itanyitwo guthamiria arutani matanyihire 6,000 a thukuru cia muthingi niguo guthomithia arutwo a JSS mieke iri irutitwo kuri arutani aria megwikihoya na makorwo makinyanirie ikiro. No ona mieke no ikiyumiragia kiama kia arutani bururi-ini NAT kiugete TSC ndikoretwo ikirumbuia mateta ma arutani ari hamwe na aria meriga guthamirio thukuru-ini cia JSS ica ikuhi. Teacher qualifies with a higher qualification, standard degree, while teaching in primary school. Then he gets into a higher grade. Then when he's moved to junior secondary comprehensive school, he has a different entry grade with those ones who are employed afresh. Hindi ya gikaro na kamiti ya bunge igie githomo NAT netariria ati matanya ma arutani aya kwambatirio gikiro kia wira oro ndomwe na guthurimwo kwa mishara yao ni maringite higa. Riu amwe magikihoya gucokio thukuru-ini cia muthingi kuria mathomithagia. Our teachers who have actually been moved to junior school, I think, are disadvantaged, and quite a number are actually getting back, applying to Teacher Service Commission so that they get back from junior school to where they were. Thegia ya mateta maria matemanirio metha-ini kuri abunge ni kiama kia NAT. Abunge matinoneka kuiganira na uria NAT ikoretwo ikirugamirira arutani kana kwaririria mateta mao na kiama gia kwandika wira arutani TSC. And if the union cannot be able to get small details about their members, how can you represent them well? If at this point you can tell us that you are not aware, you do not know how many of your clients are acting. Kamiti ino riu irenda ithabu ikinyaniru ria arutani aria makoretwo matekwambatirio ngathi na aria manyitiriire kwa ihinda ta arutani anene thukuru-ini itiganite. Our teachers on acting capacity being entitled to acting allowance. Teacher Service Commission avoids that, and what they've actually done is to have these teachers issued with letters that read assignment of duties. Kamiti ino ni kuithitie murigo kiama kia NAT gikiorotwo ni kwaga ucamba wa gutetera arutani hamwe na mangi maria meyumiririe ari mutaratara wa kurunga arutani mitugo na gucerithirio gwa kigina kiao kia ukuru-ini riria matiga wira. Have you sought out TSC to rework your recognition agreement after JSS came into operation? The teachers who have served the Kenyans with honor distinction, and when they retire, it takes up to 7 years to get their pensions. Thutha wa gikaro kia umuthi, kamiti ino nitanyitwo kuhaririria mucemanio ungi niguo TSC kuheo mweke wa gwitetera na gucokia imwe cia ciuria iria cieyumiririe hindi ya mucemanio uyu. Handũ-inĩ ha Kameme TV gitagwo Ngina wa Wadurwa. Haya, tugitigana na icio tuthii na mbere nake mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka no athiete na mbere na kuhinyiriria thirikari ikorwo ikiguithia ngarama ya magoti maria a Kenya mathiete na mbere na kuriha, akiuga ati muigi wa bururi wa Kenya ni ukoretwo na kahinda karito. Ekwaragia ri mwena wa Naivasha kaunti-ini ya Nakuru muthenya wa umuthi na kuria ningi ahinyiririe abunge ngwataniro ya Azimio makorwo makihariria kuguithia mutaratara wa watho wa nyumba cia raithi. Mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka erekeirie mihango yake ya kiuteti mwena wa Naivasha kaunti-ini ya Nakuru kuria anyitire itemi hindi ya kigomano kia andiki mbere ya kwereria muingi uria kwiyumiritie mabarabara-ini ma tauni ino ya Naivasha. Because if
Akihũthĩra mweke ũyũ Kalonzo nĩ athire na mbere gũkĩrĩra thirikari kumana na kĩhĩri kĩa magoti marĩa akoretwo ĩgathĩkĩire mũingĩ wa bũrũri, makĩria igoti rĩa waki wa manyũmba rĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ rĩambĩte kũrũgamio nĩ watho wa igoti. Kalonzo akiuga bunge ya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ meharĩirie kũgũithia watho ũyũ ũrĩa ũrĩ ithoma rĩa kerĩ bunge-inĩ. Hata kama ni nyumba waseme ni ushuru, sio kusema ni levy. Na sisi wenyewe tunasema kama Azimio la Umoja tunapinga ushuru wa aina hiyo, na hii kodi ya nyumba ya lazima. Hizi nyumba watu wamejenga, sio kazi ya serikali kujenga manyumba, ni kazi ya wawekezaji, private investors kujenga nyumba. Ruto alikutana na wabunge wake hapa Naivasha tangu jana, na anawaambia wakifika bunge leo wahakikisha kwamba wamepitisha sheria ya ushuru ya nyumba. Mimi naenda Nairobi saa hii, nikifika bunge, sikiliza sauti yangu, sikiliza sauti ya Azimio. Tunasema kutoza Wanakenya ushuru wa nyumba, hiyo ni hatia na hiyo tena kuangusha. Kũringana na Kalonzo, thirikari ĩkoretwo ĩgĩkuithia mũingĩ wa bũrũri mũrigo ũtarĩ wao kuona wĩra wa gwaka manyũmba ũbatiĩ gũtigĩrwo andũ kana makambuni kĩũmbe. Ĩndĩ ti thirikari kũgathĩkĩra mũingĩ magoti ihinda-inĩ rĩrĩ magũmĩirwo nĩ ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre uge ũrĩa wĩkĩrĩirwo ritũ nĩ atongoria arĩa mauma nake. You know, when we sat at the end of the day to try to conclude on the agenda item number 1 and the National Dialogue Committee, high cost of living, we could not understand. We could not even agree. And I'm quite sure Kenya Kwanza Coalition meeting here in Naivasha are themselves feeling it, but they don't want to say it. They don't want to say it because the chief executive tells them, you must toe the line. I got you elected. Kalonzo ningĩ nĩ okĩrĩire mendekithia ma thirikari harĩ ndũmĩrĩri ya bajeti ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna, akiuga ĩrongoreirio kũhinyĩrĩria Akenya na makĩria kũhĩtũkĩra kũgathĩka magoti maingĩ igũrũ rĩa marĩa makoretwo magathĩkĩire Akenya mwaka ũyũ. Ushuru wa lazima hawezi kuwa ushuru. Sasa wanaitwa budget policy paper. Wanataka kuja wahesabu wewe uko na kuku ngapi, uko na ng'ombe ngapi, uko na kondoo ngapi, mambo kama hayo. Kwa hiyo lazima sisi tukae gangari. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya. Tukiuma kwa riboti ya Mwaura wa Gunya, nayo thibitarĩ wa Kenyatta University nĩ ugĩte na ceceni ya mwanya mũno makĩria ya gũthondeka atumia arĩa marwaraga mũrimũ wa kansa ya nyondo. Thibitarĩ ũyũ nĩ ũrugũrĩtie ceceni ya gũkorwo magĩthondekerwo nyondo na nĩgetha mũndũ athiĩ na mbere na maica make o ta kawaida. Arwaru arĩa matoretie mũrimũ wa kansa ya nyondo no magatigwo marengetwo nyondo ciao rĩu marĩ na ũndũ wa gũkenera thutha wa thibitarĩ mũnene wa Kenyatta University kwambĩrĩria ũtungata wa mwanya wa gũthondeka atumia ya nyondo, ũndũ ũrĩa nĩ mũgeni gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa mandagĩtarĩ na ataaramu megiĩ ũrigiti, mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thibitarĩ ũyũ Professor Olive Mugenda augĩte atumia matanyihĩire 10 nĩ mekũheo ũtungata ũyũ kiumia-inĩ gĩkĩ. Na kiumia gĩkĩ tũgũthĩnja atumia 10 arĩa ma identify mena problem ĩyo, mathĩnjwo macokio akorwo marutĩtwo nyondo macokio nyondo ĩyo na njĩra ya kĩrĩu, na ndakema nĩ ũhoro ũcio tondũ aingĩ na makirĩte mĩciĩ. Ũthondeki ũyũ wa nyondo ũrĩtabanagĩrio gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari oro ũndũ ũmwe na kambuni cia insurance ikĩũrio gũteithĩrĩria kĩmbeca atumia arĩa marabatara ũrigiti ũyũ, kuona ĩno ĩgũkorwo arĩ njĩra ya kũmacokeria riri. Tũkwarĩ na thirikari na njũĩ thirikari nĩ gwĩtĩkĩra nĩgetha NHIF kana the new Social Health Insurance Fund igerie support atumia aya. No na ithuĩ thibitarĩ nĩ tũreciria ũhoro wa foundation na tũcarie mbeca rĩu atumia mangĩũka ona matarĩ na mbeca nĩ tũkũmateithia. Mugenda akiuga thibitarĩ ũyũ ũrehete ataaramu a ũrigiti ũyũ kuma mabũrũri-inĩ ma Canada, USA, Argentina, Italy na Ghana, na megũkorwo magĩteithania na arigitani a gũkũ bũrũri-inĩ harĩ kũheana motungata maya. Ataaramu aya makiuga rĩrĩ nĩ itacũkia rĩnene gũkũ bũrũri-inĩ. The only option that we can offer these young patients who present late with breast cancer is a mastectomy. Then of course we can see
one of the challenges that we'll get is that they will not present, or we make the diagnosis and then they disappear. For a woman who's had a mastectomy for breast cancer, who has survived her breast cancer, breast reconstruction is critically important for her to be able to put her life back on track and put the breast cancer behind her. Mwaka wa 2020 thibitari uyu wa Kenyatta wathorimirie atumia 82,000 kansa ya nyondo na atumia 2,500 ao makionekana na murimu uyu wa kansa ya nyondo, na wakihani ati aingi ao wari gikiro gia stage 3 na stage 4 undu uria ucungireirie aingi ao kurengwo nyondo. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Mwiruri. Aya nä ndeto njega hau na tũkĩrĩkia na iharo-inĩ kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ ngucanio cia ligi nene ya Ngeretha nĩ ciracokereria thaa 4:30 cia ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩrabu kĩa Manchester City megũkorwo makĩnyita ũgeni kĩrabu kĩa Brentford kũrĩa kwao Etihad Stadium. Man City thĩno nĩ ngucanio harĩ ngucanio 8 iria manathakĩra kwao mũciĩ na Brentford mahotete ngucanio 6 mũthenya wa ũmũthĩ. Maretha kwenda kana hihi megũkorwo makĩingĩhia pointi ciao na nĩgetha makuhĩrĩrie Arsenal rodomwe na Liverpool arĩa me mbere wao. Aya riboti yo mũnene wa Kameme TV nĩ gũtũithĩranĩria mohoro matũra-inĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra. Ona rũciũ no mũthenya tũgacemania no thaa 3 mũgũkorwo na Gathoni wa Ng'ang'a. Kwa ndagĩka ĩno gĩ na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Gĩcimo tumana wa Gaki. Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ. When you come home, bring tales and stories. Why